nĩgwo Kameme TV mwĩrori wakwa ino tabarĩra ĩtagwo ya kwĩbanga tucemanagia haha nĩgetha tukorwo tukiaria maundu ma kĩmuciĩ na muthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũikarĩte ũguo ti mũiku ti mũikanu na nĩo tũrakiarĩria na nĩtũrorete maundu maingĩ mũno marĩa makoraga andũ aya rĩngĩ nĩ kũmenwo rĩngĩ nĩ kunwo thimo rĩngĩ nĩ kũingĩrio maundu-inĩ ta rĩu twĩna mwanake thĩinĩ wa studio retwo Henry wa kuma mwena wa Juja na nĩ aragĩthiĩ na mbere na gwĩtũhe rũgano rwake agatwĩra ũrĩa we aingĩririo thĩinĩ wa gayism kana homosexuality na macio nĩmo mathĩna marĩa maingĩ mamo makĩrĩ na andũ arĩa single ũkaremwo hihi kana ũgacererwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na mũciĩ nĩ tondũ wa ũndũ tocio wekorire thĩinĩ wa guo ndĩna Bishop Alison Ng'ang'a na ndĩna Councillor Beatrice niĩ ta mũthoni wa Kebas na rĩu nĩngwenda twaranĩrie o nawe na njĩra ya thimũ na namba itũ ngwĩraga ĩkoragwo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku na ũngĩenda gũtwarĩria na namba ya ndũmĩrĩri 221182 mwena wa Facebook page ya Kameme TV ndio na mafans nĩ maingĩ mũno nĩ marakena mũno maranjia ndĩmageithĩrie Bishop na nĩ mũgeithĩtio mũno wa Mũragũri no na Henry rũgano rwaku nĩ rwahutia andũ aingĩ mũno na ũngĩkĩenda ona gũkinyandĩkĩra ona niĩ no nyandĩkĩre harĩa page-inĩ yakwa ya fans muthoni o tũgĩgĩthiĩ na mbere nderwo mwerekeri wakwa njia thimũ yagĩũka yaku ndĩ haha na nĩngũkorwo ngĩkĩmĩamũkĩra tũkũigua rũgano kuma kũrĩ we Henry atĩ ũkugaga atĩa rĩu nĩguo nona ndokire ndona thimũ rĩ twarĩ friends no cio tũikara nake Facebook rĩu nona arata kaingĩ marĩ gays so no tũrona Facebook nona suggested friends rĩu mũndũ agagũtũmĩra friend request rĩu na ngĩkorwo any most of them gays nona madomera friend request so I met with another guy gũkũ Kasarani Hunters rĩu twacemania nake rĩ rĩu ngiuma kwoyo ngĩthiĩ gũikaraga Hunters ndathi Hunters rĩ ningĩ ngĩikara kũu ta kĩndũ 1 week ngĩcoka ngiuma no rĩu ndathire Mathare North for one just day ngĩcoka rĩu kĩrĩa Hunters ndacoka Hunters rĩ arata ũyũ tũracemania nao nĩ mwena ũcio na rĩu mũndũ rĩu no aragũikĩria rĩu mistari rĩu we mwena we nĩ woraikĩria in short ndũĩ gays nĩ tũgĩtuĩka he anake na anake arĩa marakiuhwo rĩu we nĩ kuhwo waihagwo rĩu nona agagũkatiĩra rĩu ũguo after that no ũngĩcemania na one of Mokorino ndacemania nake rĩ ngĩthiĩ nginya harĩa njĩrio tũcemanie ndathiĩ rĩ twacemania rĩ ngĩthiĩ gwake ndathiĩ gwake ndakũrĩ kũhũrĩtia nake teenagers ndamakora rĩ na niĩ ndarĩ mũnini tondũ ndarĩ 16 years hĩndĩ ĩyo okay ndarĩ nginya na ID so ndamakora rĩ aya angĩ nĩrikare kwĩna andũ anene rĩu me angĩ me 18 agima ngũcũra arĩ mũkwa yarĩ 21 ana Ngai witũ agĩteithia nake tondũ ndarĩ na kĩrĩa kĩu ndathi handũ na andũ rĩ tũkamenyana na ihenya na andũ rĩu tũgĩthiĩ he mwanake twamenyanire nake kwarĩ Friday kĩnjũria wĩna fomu ngĩmwĩra aca ndirĩ kĩnjia ndenda tũthiĩ handũ Mũkũrinĩ ũrĩa akĩka atĩa akĩigua akĩigua ndingĩthiĩ akiuga ndigũthiĩ handũ akĩnduta kũu akĩndwara kũndũ kũngĩ kwĩ Mũkũrinĩ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩrara kũu rĩu rũcinĩ rũrũ rũngĩ akĩngĩra rĩu nyingĩ nĩ ndauma Hunters rĩu ndĩraikara na Mũkũrinĩ ũyũ Gĩthũrai ndambe ikara kũu rĩ ngĩnina 1 week so the Friday rĩa yabuatĩte rĩ rĩu nĩ ngwanjĩtĩkĩrire tũthiĩ nao na mwanake wanjũragia kana no tũthiĩ handũ akĩnjĩtĩkĩria tũthiĩ rĩu tũgĩthiĩ wa Friday ũtukũ tũgĩũka taũni rĩu ngĩtwarwo kĩrabu kĩa gays na lesbians kĩrabu kĩa gays and lesbians gũkũ taũni ndatwarwo rĩ nĩ ndakoragwo ndĩna passion ya kũdance kũina because ndarĩ talented so ndakinya kũu rĩ rĩu nĩ ũkaga rĩu kĩrabu andũ no nginya mũndũ agĩkĩina agĩkenie na ndiĩ nginya kũnyua njohi ndamenyire kũnyua njohi kũu so rĩu ndĩmenyaga atĩ ũrĩa ndĩradance rĩ nĩ ndĩragucĩrĩria mũndũ so aya megũkũ nĩ arũme atheri na lesbians okay rĩu ngĩkorwo ndĩ in touch na andũ kũu rĩu ngĩkorwo ndĩra exchange namba na andũ aingĩ so that's how I started rĩu gay life hau niho yambĩrĩirie wega okay because that time rĩu ndambĩrĩirie kuona
kuona besha ku dance unalipwa riu ndakinya kwa rio kona competitions gathie ga dance gashida ginya iretu goka na bemo ngari ya besha riu ndathia akirefu from Thursday to Sunday riu ndo nimehota kunywa njohi fiu na reke nguri atiriri tondu riu mathaa maya ni makiri motuku hindi no tondu ndigiciragia ithe ngeizi matikihũthanaga na mwena uyu ungi tukania mwena uyu ungi nguri atiriri ndukurwara kana kuna diseases but unaona but they don't diamenyaga because they are introduced that so much they get an experience hiyo nene unaona ni kwa dokira riu after kuka muthenyo ndathire kiraburi that guy wadehete ri makorotwa mahetani na mamu wao because mamu ni amenya tori akatia ahana riu akimuigata na mamu ari mundu well up financially riu akimwira ki coka mucii ruta ndungigite mwana agicoka riu akimurentira nyumba riu mwana akerentirwo nyumba akiona ngari ha niho ngwaga na fiu riu ndaumire Githurai ngithii ikaraga nake ucio wakomborerwo ni aciari okay tugambe ikara nake rungaire andu aya muragia na urata nao ri ni andu arika riaku ukuthura na andu arika riaku kana ni andu anene gukira ni nginya thu kwina anake ciana cia high school primary school gutire boyfriend ya mundu ku ni mundu wothe wenda hapana rudo no akora nginya mundu rume ni ararua ukunu wakorwo na mundu rume wa mundu ungi ukahuru magekera na riu tora yitu makiruagira thu makonde kwa makonde riu no akora andu ni mararua na wona mundu na boyfriend na sponsor riu boyfriend ni warikari yaku maundu maya ngari kuna nikuo maringi riu oka mundu na boyfriend ni warikari yaku boyfriend ni muthuri mukuru ina family yake riu bisexuals no horo ucio uranjiria wari mbeca muno tondu ati kuma Thursday nginya Sunday ni uguthukuma 20,000 ngai ni wogwiteithia na Keito Bishop riu ri no na ntathu ikara nake riu ngimenya nani maisha ni ni nyambie guikara muturire wega menye riu nani ndirekira uria marekira riu ri riu ndathiaga riu hera mekira skati mundu ekira kiwig akaji makeup ginya yanake wote asana aruna ekira nyondo kagura kamukoji we ni wekirite riu no kuruga na mundu areigua so ni die gwikira nyondo asha na gwikira skati no makeup ni ukwihutia ka makeup no booty shorts riu to tukinya ha hizo alafu na mavest zingine refu okay riu nona riu witagwo twerk rino witagwo twerk iyo I was the best in that yes riu nona dashida airitu othe na kuja namba moja kaya besha ngainuka yes no kaheo mahu mamu wanyu maigaga atia hindi ona ndirenda kumwariria yes no before njukite rungaire ndakoretwo ndaga conversation nake tukiambĩkoraniria ngimwira ndaregire cukuru natigane na muturire wakwa niguo ndamwirire no ranjiri mwanyu ni muhoi muno ari muhoi muno na wanjira Pastor Sally nake pastor wanyu nake ni makuhoire muno fio okay riu niguo gwakinyire handu ndainuka ungiambigwa ni ngoca kuinuka riu mamu ndenda kunyonia gikiria ni amenete kana ringi ndirekire uru no to we ni amenyaga what I'm doing direka undu mwega no ndarenda kunjira yes wakiri atia nigetha ucoke kuigua fiu no watiga undu ucio riu urandekire ri riu ni just accept yourself yes yani wimenye tondu ni haria hakinyite no ni gukinya ringi ungikona ndakinya mwisho because life ino uraikara ri ni yamenya mariko onoko gukiri na besha besha citiraguteithia tondu besha ciwaciona ri ni gurekira kirauga hindi iyo ni thimu to thimu ndacenjanagia na mweri yes no ranjira Facebook wathi ukona catch njega ugacaria yo ni uranjira kwina app yao Facebook riu ri tutikukimigweta tondu tutingigweta no yona inagia kama niko Nairobi iko ni the surrounding gives ina Nairobi kama ni Mombasa the surrounding gives in Mombasa ikukire no gwati tondu nona wakinyire handu nginagio ni Nairobi yes ngithii Mombasa
hindi yo ni weciragia ni ukahikania watuite atia matua maku eke hindi kwari different muno tondu na dem no mathia mwacemania na dem kura yu mwaikara itura rimwe ikara no gucemania na madem aku mwakimenyana ringi ona dem oka kana kariki uguo ukamwira hana utigana nani ni ukwira muiritu mumburi ndamera afiu yes tigana nani hano uguo renda bururi wa riwa asha no lesbians twakoragwo nao no lesbian taru wamenya muiritu ni wa muiritu ri mutiri undu mugukorwo mutingikirania miario hau ati no no ni ubest ucio ni urona guo kai riu ri no na ngima Mombasa ngithie Zanzibar hindi yo no suitors urathie gukora one kai wikiye mistari gwendete kana we no wikiye ngiri mistari riu ni ajikirie tondu no cio riu wanjitete Zanzibar akenjikirie mistari agicoka akinjira atiriri ndenda ngutumire mbeca uke ambia kundumira 10,000 cia Kenya athingira kirafu ndanyua ciothe ri the following day mwene ndonira accident ona thibitari na riu andu a Tanzania moe Kenya muno noroji ni moe ati ungirogwo ni mo Tanzania ni kiria me hinya ucio riu akiambi kunjira atiriri ni mbeca ciene no ci huthukire ikiuga to ngwenda kundu no ngiuga ni hahake kundi ndiri riu hwaini ri riu ni Juma tonda ithekera Friday riu ni Juma ki hwaini riu Juma hwaini akinjira atiriri riu toni ni ngwendete ri na ni ndirenda ukiri ungianjiria ni mbeca urarire ngutumira wikirie ingi riu ngimurai ni kuria ndirari ni agutumeire na kindumira ingi no githie TZ riu na ngithie TZ na ndio nginya gibande ndiririe na passport na ni ndathire na ngicoka riu ri kai rugano ruru no twende guthie naguo na mbere no ni ngwenda ukiuria atiriri Henry ni wakire handu ungikorwo ni wagia na thina wa njira yo yaku hakinyire ngirwara ndihota riu nginya guthie no ucio ni manjirire atiriri kwina thibitari na ndirihagio ya ndoya riu aitu reke ndeke mwe Henry Joere mwiroreri wi haha thimu gwa Kameme TV hello gwa Kameme hello Kameme TV yes my brother niä ngetwoka gotho wa ndege kuma Gatundu aya na niä ndikeirie rugano rũu wega kuma rero anjĩire ndwanĩte na inyuĩ wega na ngaigua ngenete mũno rĩu nĩ ũrĩa ngwendaga kũria njamba ĩno rĩ hĩndĩ ĩno yarutaga wĩra ũyũ wothe rĩ nĩakiraga hihi ĩgeciria mũthenya nĩ ũgakĩa ĩgarũrũke ĩhikanie na agĩe na bamĩrĩ kana atuĩte itua rĩa maica make mothe gũtũũra ũguo na nĩ kĩũria kĩega mũno ma mani ajokerie tiene kagodo wa hande gatuma gatundu na rugano rutiro. Asante sana. Hello gwa Kameme. Hello. Yes my brother. We muthoni Kiai. Wero atia. Ni kwaga muno no igua ndeto. Ni ni ndiramigua wega biũ na ngacokia ngatho ni undu wa nderetia muthenya wa umuthi. Yes. Na ni reke nyambe ndimucokerie ngatho muno na njuge mukinyire o hau muthoni witu uhoro ucio ni wangenia muno yes ngakiuga Ngai amurathime muno na aturie Kameme TV toreke ngwire undu muthoni witu reke ngwire kuma riria tabarire ya kwibanga yokire ri ni njui ni mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrũgamĩte na ĩgacoka harĩa yagĩrĩire nĩ ũraiga wega Kiai ũguo niĩ njiguĩte Ngai muoyo amũrathime na atũre amũrathime na mũhe matukũ maingĩ biũ muthoni witũ nĩguo nigetha mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩhagũkĩte na ĩrĩa ĩgwĩte thĩ yes Ngai amũrathime mũno muthoni witũ na atĩrĩrĩ muthoni witũ Kiai ona ngwendete kũria atĩrĩrĩ andũ a matarĩ andũ rĩ ndũramatigana kiugo no ona niĩ yes ndũrĩ hĩndĩ ĩrĩa itarĩ ona gũtuĩka ona rĩu ndĩ nake rĩ okay no ndagĩikarĩte mũno rĩ yes no ndahĩtũkagĩra tũchallenge tũritũ ũguo na no ngakiuga Ngai no mwĩhokeku nĩtuo tũrarora tũchallenge tũu nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku atĩrĩrĩ muthoni witũ muthoni Kiai njuge Ngai amũrathime mũno na mũkinyĩre o hau na njoke ndirikane rĩrĩ he macambĩki maingĩ mũno tũrarĩ nao kũrĩa Heritage Naivasha mũthenya wa ira
magĩithĩke mũno matongoretio nĩ cio wa Naivas kubwa. Thengio mũno na ndego wacio nĩ kĩaiyũ rĩo mwe hau thĩinĩ. Thank you muno Kiai. Halo gwa Kameme. Ũrora Turi. Yo haha. Wakĩrota baitũ. Nĩ kwega mũno my brother. Ĩnge ya ngombe ya gũtĩ mũno wa ngombe mathira. Yes. Ĩkĩria atarĩa kĩoraka. Magaithĩkĩte mũno wega. Ndacokeria kandĩ kandiaga rũrũkire metiara maũndũ mau. Nĩguo. Ĩkĩria kĩrĩkĩra tũmĩrĩngani. Nĩgetha tũmenye andũ makĩtie mĩtugo ta ĩyo yekaga rĩ. Tũteta kũmamenya atĩa nĩgetha makĩhote gũkĩgarũrĩka makĩhote gwĩka ũrĩa mangĩkĩgarũrũka. Thank you mũno na nĩ twakena. Ĩda kĩarĩrie mũndũ ũrĩa hau akenda gũkĩringithania na maũndũ ta macio tondũ andũ makĩrĩ akenda gũkĩringithania na maũndũ ta mau. Akĩrĩ guo. Irĩ ikario rĩa mathira ndwano. Asante sana. Gwa Kameme, hello, reke njoe nwaga ya mwisho. Hello gwa Kameme. Hello Kameme. Yes my brother. Hello my sister. Yes. Ndetagwo Mũriũki gũkũ Mwambata. Aya Mũriũki Mwambata nĩ kwega. Mwambata nĩ kwega gũkũ Ngai nĩ mũnene gũkũ Ngai nĩ ũgatamaka. Niĩ kĩbindi kĩu rĩ. Yes. Nĩkĩangenia mũno na kĩamakia mamerĩ hamwe. Na niĩ mwanake ũcio kũhingũka ngoro ũguo maũndũ nĩ maingĩ marahanĩka no nĩ kwaria matarĩ maria. Mwanake ũcio Ngai amũrathime mũno na mũtũrie nĩguo nĩ twakenagithanĩria Mombasa Mũriũki. Ngũgeithania mũno. Asante sana. Ngũcia rũgano rwa Henry nĩ rwakĩhutia andũ aingĩ mũno na makĩria aya makĩrĩ anini na thengio mũno nĩ tondũ wa gũkĩhingũka Henry na tũgũthiĩ na mbere ngwamba okũrũgamĩra rũgano rwaku nĩ tũgũcoka o hanini tũgũcoka mwena ũcio hanini nĩgetha tũkorwo na watarani tũgĩthiĩ na mbere harĩa tũkiuma na tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno na rũgano rwa Henry rũkĩrĩ ho rwa maũndũ megiĩ peer pressure na gaze nĩ tũkũrora mahinda maitũ no magĩthongete mũno twarie ũhoro wa challenges tuma gwĩ challenges nĩ tũgũcoka hau arĩ we Henry Bishop nĩ tũrio ũhoro wa peer pressure na maũndũ mangĩ ũgũtwĩraga no gũtuongerera maũndũ marĩa maranyita rika rĩrĩ na singles hĩndĩ ĩrĩa marabatara gũkorwo makĩharĩrĩka nĩgetha magĩe mĩciĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩndigĩrĩirio mwena no wega kũũcokera tondũ tũgwetete hanini rĩ nĩ kũrĩ anake matoĩ kũũria airĩtu na of course ndũngĩtĩkĩra kuga ndũĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte mostly maremwo nĩ kũũria airĩtu rĩ nĩ tondũ andũ arĩa mataraga andũ ũrĩa airĩtu moragio gũtirĩ. Tene anake nĩ maragĩrio nĩ andũ aya a rika rĩrĩ mbere yao makarĩrio makerwo gũthiaga mũndũ ambagĩrĩria mũndũ ekaga. Na ũhoro wa kũũria airĩtu tene mũndũ nĩ ainibũbaga ithe no rĩu ndũngĩkĩinibũbũ baba wanyu tondũ rĩu tũrĩ modern day. Rĩu ona mũthee angĩgĩũka ho no akĩrwo ehera nĩkĩ ũrenda. Rĩu mwanake arĩ gũkinyia mĩaka 30 gũthiĩ na mbere nĩ ahĩngĩcĩkaga meciria nĩ ũndũ wa kuona airĩtu aingĩ mũno akaremwo nĩ gũtua itua nĩ ũrĩkũ ekũikia. Rĩu wamũria akwĩra niĩ ndionaga gũkũ kwĩna mũirĩtu ingĩhikia ũkaigua akiuga niĩ ndionaga gũkũ kwĩna mũirĩtu wa if material no nĩ gũkĩria kĩririe mĩaka akiona aingĩ mũno tondũ harĩ mĩaka yo nini rĩrĩa mũndũ maitho make matonete andũ mũno nĩ ahotaga kũmenya nĩ ũyũ no rĩ mũndũ akĩria mĩaka nĩ ambatagia quality igũrũ mũno cia mũtumia ũrĩa kwenda akaga mũtumia na ikio nĩ gũkora mũndũ wa mĩaka 40 akwĩra niĩ nĩ ndagire mũtumia niĩ rĩu ndaugire nyambe njikare ũguo Ngai nĩ akandeithia no kaĩ nĩ mamũthiũrũrũkĩire na nĩ aingĩ mũno no rĩu nĩ ũndũ nĩ aikarire mĩaka ĩgĩkĩra mũno standard ĩrĩa arenda igũrũ mũno arenda mũtumia thĩinĩ wa airĩtu na airĩtu ti mũtumia airĩtu nĩ kũhikio mahikagio magacĩnjio magatuĩka atumia no rĩu ũngĩetha mũtumia thĩinĩ wa airĩtu rĩ no oire mũtumia wene na rĩu koguo mwanake akinyia hau rĩ nĩ aingĩragwo nĩ maguoya maingĩ tondũ rĩu nĩ agimarire nĩ arona mũciĩ ũrĩa nĩ ũrathũkire kwang'ania kũrathire kwang'athi agatukanĩrwo nĩ maũndũ agacoka rĩngĩ akoria mũirĩtu ũmwe agathiĩ akaigua ena ũndũ ũngĩ areka na kũu akamũria rĩmwe atĩ ndaiguire nĩ mwena mwanake ũngĩ tirega ngũhithe twĩ nake no ona harĩa atũire tigirĩte nĩ agĩa rĩu na kĩronda kĩnene rĩu mwanake ũcio ũkona
uhoro wa kuhota kuikania ni aremwo haha niho ndireta society twiteithie anake tacio andu aria mena confidence makameta makamwira riu ri ni ukinyirie miaka 40 na ndukamurie tari kumuthekerera tari kumuruma tari kumuonia kumuconora mundu aragirio ta murata riu hari ukinyite ri no nyende tuteithanie niki wikite na mwanake ni ndanoria nake aingi nginya kanitha-ini nginya ku na mwanake akomeria kanjira riu ri ni ndiwe muiritu uragio atia ndiwe mundu ambagiriria atia koguo ni eraga muiritu ni ndenda ukuona mona na kari horo wa riera ati kwina mbura ni kuroneka guku na irofita guku ara muno anga riu ndiramenya ni atia riu muiritu akoria horo wa wetha naki magatigana uguo riu agacoka kwiru makiera kagagia muria riu athia guku kiguoya gikamuingira ukahora ringi no riirio na no ngwenda ukira na ke ati Isaka ni oriirio mutumia koguo onawe ungikinya handu one ni kwa chinde kana biuri no uri na tene ana kene moragirio ni sister ciao mundu akera mwari wa nyina niire uri ari niwe ndirenda na sister ni njega ni kuri cia thia cikamwira my brother ni mwega muno na ni arakwenda no riu athiko ici makiugaga ithe ndari na kanua niki ataroka no matiramenya nake mwanake yo ihurite guoya ndiramenye kwambiriria maguoya maingi ma eingi muria krotiwe eingi muria koro ni murwaru eingi kate anake ange nao ri maugaga ati ni gwenda virgin riu ni ugwika investigation ya virgins ni ariko yes tondu ni ma riu ukikamenya mundu ni virgins no nginya ukorwo ugeigejira o iria tari ukoyo ugatwara thibitari wakimwira riu haku ni harema riu nuona maundu bacio riu ukokora mundu eyumitie hau ni uria ngamenya fiu ni virgin na menye nama no riu ukumenya atia ihi ndari gathio agicaragia virgin gicaragia na ringi ono ngindakorire etereirio virgin anjiraga iritu yothe ndamarora hatiri virgin ngimwira no umenye no thiu akinjira ni wajanja barora maitho ni ukumenya ngimwira riu kwenda gwika atia akinjira ni Ngai no akahe virgin riu ngikimuria riu ri ni wega na ni ona ni no nguhoere ugie na virgin riu kiuria giakwa ni riri we wi virgin niguo akinjia ndu iri to ikoragwo na maundu maingi riu na handu hau bishop ni ukugutiriria ni ngikoragwo na maundu ithuarume twina maundu maingi no mutumia ndagirwo ni gukorwo na maundu riu mentality ya perfectionist ri ni ngwira imwana imwe citige atumia othe ri mathondeketwo ni Ngai na ni weak mundurume othe ri ena weakness ni ukwenda uhuthahuthie ngoro nigetha uhote kugia na mutumia mwega ni iritu nao bishop no gucoko hau ndikana meta virgin iritu nao ni makwenda virgin tondu riu ri airitu hau airitu ni makombeke ugakimenya na guthikira point ino ya bishop uyu ati mwanake arenda muyitu virgin yes nowe wamuria kana ni virgin ri akambia guterereka no nake kwa virgin ndungimenya na mimi ucio ndungimenya agutie na indicator ya kuonania maguru macio na matumangirite ama kwivanga ingene utie na litmus paper ya chemistry kwa all right niguo niguthukite titoria kwahanaga tene ati muyetu kuhika akorwe gathirange to thiko ici ni ukururanga kunyita noti ya ngiri nyitanite guthianga uranye to coin to 5 bob to masiringi wakona ngonia ya makoini niguo thondeke ngiri mwirori ni wamenya ndauga undu uri ungithina uri ungikoragwo ni andu ya marenda kuhikari mwena-ini wa iritu ri ni gukorwo me unrealistic maundu maria thiini wa maundu maria marenda mwanake-ini kana gukorwo na list ya mwanake ndenda kwa hana u ati arathura mwanake arathura anake na toothpick yagiria kuga ati mwiroreri ati ena list umete haya kinyo kuria na riu athiko ici kwa tuitu tunite ugatiriri nyambe nkudi jarie na githungu hanini I must be treated like a queen because I am a king. I mean, because I am one, sorry. I must be treated like a queen because I am a queen. No ginya ndorwo ta mutumia wa muthamaki tondu ni ndi mutumia wa muthamaki. Na iyo na bemwe. Mwanake uri roka kunjariria no ginya akorwo agitwarithia V8 Prado kana kirumia thi the Range Rover Sport mami ta kirumia thi. No muiritu ena miaka 21
kana na miaka 20 na mwanake wayo no kwake muikia ado no korwo ona magitianite muno kona yekita miaka haru 25 27 there kiuria ni giki ni mwanake percentage yana keria mena mbeca ta icio kana mahote gukorwo na ngari teo arari uhoro wayo tha icio ri ni igana ko mwitu arauga atia agutengere aiko ni ngari ramukenia githemba kiu ri agutengerera muthuri we thangite agathambio ni mutumia wake uria mambeiye gukoma ulimwengu uria njugaga aria mambeiye gukoma thi makeyumba hamwe riu aria thietio kiara ri niho amuonera tuyetu toto ni twina expectations ya muthemba uyu ri ni mana frustrate muno atumia mburi aria moe kwiragwo atiriri mutumia wa mburi aikaraga rungu rwa muti uria kwiragwo muikare giti mutigiti na ine niwe gwikira thambo iriaga mutumia wa mburi akarutia na guku thi gwaka mucii no na miji ino ri enda kuma na iguru kuko mutumia wa mburi abatete oguo ri muturire abate miaka 55 ni hori wakwambia kwihurira thithino tubesa niguo twambia kuingira ri na miji yumanite na kuria rita kwa ria mururi ikurukite tanjira macamania gatagate ndukuigwa gikuo ni kuigwa riu koguo airetu makona riri list ira mena yo ri igakorwo ni unrealistic ndiretikirika muno ona nikiona keta marakiurira na keini arengi makorera ginya na keini haya riu ni ari uhoro wa mbeca tutiarite ginya uhoro wa riri kirugamo kia mwanake akagori mwanake arenda mwanake urugamite etago ni mitaro kana mithe fifu ya Lebanon irugamite oguo na nyamu ingi mwiroreri mareta 6 pack ni uko ina tuguta akona ugia tukorwo turiho ni twa gutuma ukorwo gi survive ndwakona maguta maingi na the thing is kana undu uria kuri ni ati ni hinya muno kuona qualities ici ciothe theinie wa mwanake umwe koguo uri ona 6 pack he mwanake ona rikanyamu haya uyu ungi nake wina V8 ena bia no akihana uria akihana we haya uyu nake wa mwanake sire no akwe na 6 pack ndari na kioneki nene matora remote na remote giteini maona o serious matira na kioneki mutorire-ini na mwanake ngi akionekire ka muthuri ngi akionekire na ni ayo noko ena kioneki gia family hau hatire mucii muraka na maigira kihiko-ini uria guthia bishop ndemea ni maroka muno mutumia ukagukwira atiriri tamenya no ni ndiciria uhoro wa maendeleo muthuri wakwa ndonaga mbere akora hau uguo citangu cia mutundu kana ng'ondu ikenda gukira bara eno mero ngikirania hamwe tondu mwake ndai na vision kuo magakorwo me very unrealistic maundu mari mareka atia maundu macio makahauko makioneka makariganirwo atiriri muthuri ti mehuko muthuri ni kiria githeini wake na riu ungimenya kiria githeini wake atia aikorwo muramenya nake wiki igiri ya gatatu we gwake nyumba abagiria guthamia ugathie ugatiga shower cape ugathie ugatiga handkerchief ugathie wiki ya gatatu ugatiga iratu to tuthia na iratu handbag by the way handbag cito nene ri uthia nginya na iratu ci hau ugatiga iratu cia mekanya ukaruta tusandu kainuka natuo so by the time muthuri mwanake amenye ne kuhika urahika ri waikire no cindano na uthi utigitie anake aikwira atiriri guku waka utihuraga nguo iraka huruka muiritu mugakihuruka kiko kianjiriria hau riu ri nĩngũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndĩrageria tu gũtukania maũndũ maya nĩgetha tũgerie gũcokeria andũ ciũria cigana ũna Bishop anake rĩ aingĩ mũno manjũrĩtie mũthoni ngũmenya na mũndũ ũrĩa mwega wa kũhikia rĩ nĩgetha nawe wĩre irĩtu wona njamba ihana ũũ ũrĩtĩkĩra tu Bishop anake rĩ mũndũ ũrĩa mwega wa kũhikia rĩ nĩ ũrĩkũ basic iria mũndũ aguo nĩ wega no tuge basic na undu uri ngiuga wa mbere ri muiritu mwega ndui hari wega uria o mwanake ugaga kuri mwanake ugaga ni ngienda muiritu mwitigiri Ngai muiritu muthaka muiritu mutugi muiritu wina ugi agakiuga ndeto gakiona arenda atumia 10 to mutumia umwe ndagikorwo na ndeto icio ciothe kuri mugi na ti muthaka ungi ni muthaka na kendete wira ni undu wa ndwara to ni arakendeithia ndai riu maundu macio riu uria mundu ambaga kurora muiretu endaga kurutwo kuri andu ndendaga kurutwo kundu gutarike ati mukanyitana
ndoya ndwao ndwiki ukamuoya ukamutwara gwaku tiguo mundu ekaga mundu mbere ekometete muiritu amuoya mutware gwake niendagwo mbere ambe amurute kuri andu angi acio nio mauga muiritu ni mwega kana ti mwe no mundurume tutire mita ya guthima kairitu kega ndakoru muiritu amenyekaga na andu ao agwathia kuonia andu ao kona uria mamwendete maramuhe gitio ni mundu utete andu ao ni araria wega uhoro wa andu ao tondu muiritu ni wa andu na muiritu ahana andu acio wa mukora nao tariu gicemania na muiritu guku tauni ahana mami wao riu we nawe urenda muiritu ugicoka guthi kwi mami wao ni rio rauga haiya kai mama wanyu hana atia kai akoragwo hana atia no muiritu akoragwo ari mwega kuri andu undu wa keri mundu ndendaga kuhikia muiritu kana gutua itua ni ukuhikia muiritu no thio wake nduragukenia na mundu ni endaga ndakarore kindu kimwe he muiritu anake makihikania ri aringi maroraga githuritu ona githuri giikaire uri endaga akauga riu nie ndaya kinya ndeciria riu we ni ndakwenda no riu nuona riu akinya mucii ni ugikora muiritu ni munene ena indo iki ungi aroraga muiritu o agithina guku thutha arora uria rathi ngoro yake kahura ruhia kauga riu mutumia ri ni uyu ungi ne maguru tari kuri mundu uroraga maguru ona maguru macio akamenya ni uguo kuri ungi uroraga njuiri no ye uriereretwo uria ikarite ona ndai kumenya kana yake kana ingi tari yake akamwitikira no ungi ni akiroraga smile ungi agakirora githomo ungi akarora uria araguca ona kuri mundu ucabagwo wega agakiwa ni ndona mutumia no tikuwa mundu aroraga tukwarite tu ni twega kurora no mundu ni endagwo athie kahora gwakinya uhiki na mundu ndakoe muiritu na ihenya mutware gwake nyumba tondu muiritu waikara nake nyumba coke omute wethi ungi ni agutiga na igeca ritangihona ni akuhe kironda riu ndugukorwo wi mundu rume kamili ta mbere hari tondu muranyitanite mwarekani uguo kironda kiu kiagia hau gitihonaga ringi maica-ini mundu aturaga uguo ena thina no gatura mwethaga tondu kironda kiu wagia mundu aigua no uri ungihota kuhonia na wina ungi haha na ciana riu uri ngira nake ni utige kurugaruga kuria iritu aingi na ndugatue na ihenya itua ria tio ni we ugathie kahora mundu ni arangenia uthio wake kirugamo giake ni kirangenia gukira urehe mutumia nyumba wake rogo kamwira ni ko ndona tende eno yaku gwe ikarite riu mundu endaga akarora mbere indo icio ciothe ukona ati I'm satisfied iwe etagwo physical satisfaction yes na ni kio kiratuma uigue mundu akiuga ni mutumia wakwa ndionaga ari muthaka wa murehete atia okite kuwa atia ko ungimuria ukigwa ikwira nie ni njuire yo yake ndende ni wira kana kauga atiriri ndamonete utuku yeni kana wira bise kweheri ikombe kurehe ingi gwika atia ukona mundu ni kire kiongo guo mutumia riu akia mucii ri agacoka ni ndionete maguru maya maku kai wikira namba cigana ni ndionete atumithagia iratu speed hiyo ri ndio turenda nake mutinatinie na ona waigua mwiri waku ni urakuhe pressure ngai atuthondekire mwiri undu ati ungikuhe kiria gitagwo sexual pressure no kinya handu urege na pressure no guthire thiraga ihuuka ta mubira igathira ikeyumba ringi ikauruka igathira no ti eyumba ukagwa riu nie uria ndiraigua riu haha riu no nginya njike kiundu haya undu wa keri ithe tutiga physical satisfaction ni waiganira kurora mundu waigua no wende kuona mundu ucio tondu kwina mutumia umwe o muthenya mwaka ugathira wokira thaa kenda ukamuona cio tuku wokira kiroko ukamuona kai ni wira munene mundu ni endagwo maitho makorwo ni maiganeire number 2 hari ngoro twaheirwo ni ngai mundu aiguaga thakame ni iretikira tariu andu angi matithiranagia nayo mundu akinya muhiki mucii niguo amwiraga na kai thakame yakwa ndiraiguana na yaku wi ne mucii na ni ariukire riu tanjira karena mwana wa gatatu kuga thakame nginya mutumia kuragia thakame ni ndu riu ri iyo itagwo spirit mundu endaga ahikie mundu araigua na kuthinie wa muririkana ni kuraiganira niguo spiritual satisfaction kuigana na gukungoro-ini riu ri gukire andu maiganeire na gukungoro-ini no maitho ukaigua nie kondo hote gucenjia ndacenjia na riu kuguo mundu endaga aiganire physical acoka aiganire na kungoro-ini na kuu thiini namba 3
etagwo social acceptance hari anduri mitugo yake hari anduri tondu riu wahota kuikia mundu ukamwira kwina ageni akwira ni matikungora maingira agathie toro ni agakwira ni ona ngiuria matha witu niguo hana kuma tene ni ndikaraga thi na ageni nawe urendaga mutumia ukurugaruga haha hari ageni ukimuona nagie tole wa Hasweros ukamwira toka ndu makuona my brother riu na mutumia wakwa we riu urakora nake uyu uragwa ndikuma riu no muno ni mwahingica na ge socio anake ngucia ndamateithia handu ni uteithĩtie igana tũgũcokera ingĩ cigana na airĩtu nao rĩ mundu akuhikio no aria mundu singo na nĩaraigua no endeke ni airĩtu arĩa mokaga kũnyona ndĩmeraga na mbemwe ile ndi mundu wa kĩoneki mwanake ũcio ena kĩoneki na again o ũrĩa tugire gũtirĩ na gĩthimi gĩa kĩoneki gũtikoragwo nake atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgũre handũ ambe yo atĩ wathi gũthima mwanake ũcio ena kĩoneki igana atĩa ũgũkĩmenyera na mĩario yake na mĩgendere yake rĩa mwambĩrĩria ku date na mwanake ũyũ na hĩndĩ ciothe arario o weekend arario horo wa ati tunaenda ku rave kana mena party tari na githemba mena kambuni ya kunyua matwa kunyua Friday makauma kuo magithii wira mande arateng'erania na trend ndiuga no nginya ndiuga ati ukorwo wi so backdate outdated no ena trend na ungihitia umurie na riu ri ubangaga miaka 5 eguka ri ureyona ha riu tuga mwe university miaka 5 eguka wona twarike university miaka 5 eguka ri ureyona ha na kanyumba njake na hau ajeria gukuhe ri mwanake ni ukumenya kana mwaingire kihiko-ini we ni uri tura na kionda kianda kana ni ukaumira number 2 kioneki giki giake ri akorwe na kiori ni arahota gugitariria na njira ria yagirire kana akobetie gia Kamau tondu Kamau ringi no akorwo muthuri wakwa ni Njoroge no boyfriend yakwa ni Njoroge no Kamau ni murata wa Njoroge Kamau akorwo ni so fine na kumenya miaka 10 eguka ri ahenda akorwo akite nyumba cia gukomborithia handu hana kana ahenda akorwo Ngai amuteithĩtie aguranĩte ciana ciake cikiwango fulani ũngĩigua akofetie kĩoneki gĩa Kamau na ndahota gũgĩtarĩria metha igũrũ kana gũgĩcora ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ we menya thiĩ wehereire mũthako ũcio namba 3 mwanake ũyũ ũradate aiko maita marĩa maigana nĩ nguĩte hau kabere nĩ andũ aya hĩndĩ ciothe me TV-inĩ na gũteng'era na movies he kuona movie na he kaundu kangi gakorwo ke tari githugu gitao pathological yani hena kawathe ga kuona kiria video ici kana sitogate movies aikoro time yake in percentage ya mathaa make maria maingi ara spend TV-inĩ ri menya riu waingira kihiko-inĩ uricindanaga urikoragwo na stress cia muthuri ucio waku na remote na cene igũka ri itire gũkabagia baba wao hau riu urikoragwo na stress maita meri kumenya no gũkorwo na remote yetu hot time na muthuri ũyũ kuma gũthi gwetha koguo kĩoneki nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ na ndikwenda kũriganĩrwo haha mwĩroreri urona na mwanake ũcio ũkamwendera gũkũ taũni tenda kũmenya family of origin takaria kumenya sister ciake kana brother ciake na kũngĩhotekana nĩkĩo andũ mathiaga gũtuĩrĩrio tene rĩ tamenya kwao ka mwanake ũyũ kwao nĩ kũgũranagwo na kana akorwo nĩ magũranaga nĩ maigaga atumia family of origin na kũngĩhota Ngai angĩgũteithia agĩkũhe grace few umenye ga family pattern ga kwao tumaundu twa twaririe ha bishop ni twĩcokagira ako ni horo wa munyota tamenya kwao kumanyotaga degree igana ati umenyage niu ati wamenya ni kunyotagwo ni thio mute riu hau niho riu okaga kuri mundu ta bishop kana mutarani aufundithia gitagwo how do you break family patterns niguo macio nĩ maũndũ marĩa airĩtu mekũbatara marore magĩtĩkĩra kũhikĩra mũndũ na bishop nĩ aitũhe maigana ũna na ndereti ĩno tũkoretwo nayo ĩratũtwara mwena ũyũ na mwena ũyũ tondũ tau he mũndũ wĩna serious case haha ũraiga I'm 38 years single ta ndeithia gũtigana na masturbation ucio nake nĩ mũndũ wĩna thĩna case ũyũ ĩngĩ tiga rĩu ya ngĩrĩu ningĩ twĩna issues ta icio nĩ single na ngwĩciria thĩna ũyũ nĩ ũmũgiĩte no ũmũibae
no nĩ tũkũmwĩra ũrĩa angĩkinyĩra njĩra ya gwĩteithĩka. Koguo rĩ andũ aya marabaiti maũndũ ma masturbation Bishop. Yes. No masturbation nĩ cirĩ level. Harĩ mũndũ wĩkaga arĩ wiki ehithĩte handũ na harĩ andũ maumĩrĩte mekaga hamwe ona meranaga ũrĩa mekaga. Acio maumĩrĩte rĩu nĩ aritũ mũno gũtiga. No ndeto ici ciothe cinyitĩte harĩa njugire atĩrĩrĩ, ciĩga ici twekĩrirwo nĩ Ngai cio ciarĩ cingĩmenyerio kĩndũ kĩngĩ tiga ũrĩa Ngai acithondekire, mũndũ nĩ ahĩtana. Na mũndũ ũcio rĩu endaga agetha ũteithio harĩ andũ angĩ ndangĩhota gwĩcũbĩra arĩ wiki. Na nĩ tũĩ ta rĩu rĩrĩa tũthomithagio ũhoro wa counseling nĩ tũĩ atĩ nĩ harĩ gĩthemba kĩa andũ gĩkaga masturbation mũno kũrĩ kĩrĩa kĩngĩ, especially andũ aya mena rejection mamenetwo ndeto nĩ mateithagia mũno kũigua marĩ okuo. Rĩu koguo ona wahota kwĩra mũndũ atige masturbation no arĩ na rejection. No aigu ũcio akinyĩtie mĩaka igana 38 na ndarĩ na mũtumia, ndarĩ na mũtumia kuma arĩ 18 nĩonete ladies aingĩ. Koguo njamwe nĩ ya self rejection rĩ nĩ mũtwarĩte rĩu nĩ ngimarire nĩ irimũ. Tondũ mũndũ kinyĩte mĩaka ĩyo no auge ndigwĩka ũguo rĩngĩ na atige. No kĩrĩa kĩroka na uge nĩ ciaigana ndigwĩka ũguo. Gatine nja no tũkiuga nĩ karauga niĩ ndirahota gũtiga, niĩ ndirahota gũtiga. Rĩu ndakorirwo nĩ kamwe gakĩnjera gatingĩtiga. Gekaga ũguo nginya gakera nyina ndathi gwĩka ũguo. Nina gakera rĩu ndũngĩ gakamũra ndingĩtiga ndingĩhota gũtiga, no nĩ ahotire gũtiga. No rĩu no ona rĩu twabocirwo kũmwĩka deliverance tondũ rĩu nĩ atuĩkĩte spirit. No rĩu mũndũ arĩ kũgimana ta ũcio rĩ nĩ deliverance ĩkũrĩkũ ũngĩmwĩka. Rĩu nĩ kuga atĩ ũhoro ũcio andũ nĩ meciragia atĩ tondũ kĩĩga nĩ gĩakwa ndirorio nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, no tũtirĩ na reference thĩinĩ wa Biblia kana kũndũ atĩ andũ mekaga ũguo kana kũndũ mũndũ akiuga o ta ũrĩa njakuĩkire gũtirĩ. Na andũ arĩa othe mekaga ũguo nĩ mohetwo nĩ kĩoho tondũ mbere mũndũ ndendaga amenyeke. Mũndũ agĩka ũguo rĩa mbere na rĩa kerĩ ndeciragia nĩ kuohwo, no ũgĩthianga nĩguo mũndũ amenyaga nĩ anyitwo na nginya kũrĩ andũ agima ona athuri mena atumia na ciana ona mekagira maundu macio wabici kuguothe akoragwo ari na thina munene muno to riu ni ohirwo ni kiho kinene muno gia kiroho no gia kimwiri riu undu uria ingioria ni miyuthi ino itambiriirie ri mutigetigire kwambiriria na aria mwambiriirie ri mundu ni athiaga gwetha uteithio na to uteithio wa kwaririo no uteithio wa mahoya nigetha moko macio make matige gwika to mundu wothe wikaga uguo ndagitwiraga kona iguaga wega mundu aiguaga wega agika uguo warikia ri okay mena ukona ndiagiriire ndi useless ndi to riu ningi no kagwa nie ndigwika nitathigara tondu masturbation ni rihia ria wiro ya mundu kwenda kwa mundu ona thigara ni rihia ria wiro koguo wiro ya kwita ngiuga no ndungitiga na mbaki na indo ingi cingiraga wiro-ini ya mundu koguo andu aria mareka masturbation no matige na ni ngumacua no matige no mundu angiremwo ni gutiga ari wiki kuga no ari wiki thigara kuri mundu ugande kunywa ringi ari wiki na ndangĩnyua ĩngĩ no kuri mundu utangĩtiga no angaidirwo atwarwo akiuragia agitwaragwo nginya atigirwo ni atiga ucio horo niguo hana umuthi ngwiciria no ciuria nyingĩ tũgwicokia tondu ni nyingĩ muno ni kurikia turarikia na nyingĩ challenges iria ngorete na andu kana ciuria iria nyingĩ maroria ni mundu ni single no ni ekorire thina-inĩ ta wa mwanake uria gwitwo Henry uria Ngai ateithĩtie riu ni cases icio cia masturbation mundu ucio agacererwo ni kuhika kana kuhikania na hena mundu raiga atirire haha na ni arahoya uteithio wa naihenya raiga hai wake first MK reke tukiuge ni K pastor wao ri ni Gay na kaiga ni ararangite nakio maita maigana ona kai na tina gukudi na I'm confused because he's the best serving one because he is also a good in deliverance and healing. Please pastor help menye uria na ni tuguteithia bishop uyu ni tukuya namba yake nigetha agiteithike tondu ni arakioneka we kihokerie nakio aiko pastor tanu igucokeria pastor wa mwanake uria ngatho muno tondu nuona riu ni amuteithirie muno kuhil no riu ni pastor ndakwira utungata wa kiroho wa Ngai ungitukanio na indo cia sexual sin ni kiundu utangihota ku understand ni nyamu iyo ikoragwo ri animal yes ciuria ndi nyingi muno haha na ni ngomba gucoka hari we Henry tondu nyingi
nyingĩ ci mwena-inĩ waku still na nĩ njũĩ mũrori no arakĩenda kũigua ũrĩa wacenjirie na ndagĩka nini mũno tondũ producer wakwa Raja na mathaa nĩ matũtengeretie mũno andũ aingĩ nĩ marenda kũigua atĩ mwanake ũcio na no wega ngwĩre atĩ rĩu ũraiguĩra Henry tha ũyũ mwanake nĩ mũgarũrũku rĩu nĩkĩo arahota gũka he mũndũ waigua Elisa Brega kaini ndingĩahota gũka show-inĩ mwanake ũcio ũyũ nĩ acenjetie na nĩ kĩoneria kũrĩa na kĩingĩ na nĩ kwĩrĩ ciana tũgũthiĩ ona secondary schools-inĩ na andũ arĩa ma-affectetwo nĩ case ta icio nĩgetha tũhote kwarĩria andũ Henry ta twĩre wacenjirie atĩa before njuge ndacenjirie rĩ nyambe njuge ũrĩa mamu witũ amenyire tuna ndagĩka nini tuona itũ nĩ ngũkũrehe haha rĩngĩ nĩ ndĩra promise tondũ rũgano rũu hena direction ingĩ tũngĩoya na ruo nĩgetha twarithie youth ndekirie kwarĩ 25 December 2016 ndathiĩ mũciĩ rĩ nona ndathiĩ ngora ndathiĩ ngaraika mũthenya ngora ũtukũ mũthenya ndioraga mũthenya ndoraga ũtukũ rĩu gũgĩkinya rĩu mamu atĩrĩrĩ nĩ ekwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũthiaga we nĩ amenyaga no rĩu nĩ aremwo kũnjũria rĩu ekũbidi eke rĩu by force rĩu ngĩkĩarie nĩ kũthiaga no ũheaga mbeca tondũ ndimũhoyaga na maũndũ makwa mothe na mesawa ndoka njũraga ũtukũ na nĩ kwao thiaga rĩu kwambindirwo tondũ nĩũkire gwĩ Sunday na ndikamenya nĩguo ndathire ngĩtũra Iromo ngĩtũra Matũ guothe ndoka gwĩ Sunday rĩ cica cia my dad ciarĩ mũciĩ ona ndakinya kwĩ mũthenya ngĩthiĩ ũguo ngĩũka ũtukũ kĩndũ thaa 4 rĩu ndakorire mamu na rĩathire gũkoma dad nĩwe wĩ hau ndoka rĩ ni no ũkĩrĩa ndakĩrĩire ndĩrĩkia kũrĩa rĩ nĩguo gũkĩrwo ngĩona guoko na nyahunyu rĩu nĩ mbara ya mwĩrĩ nĩ mami gũkũma ndaimono ĩno na kĩrĩa na ngamba ngĩorwo thimũ ĩkĩmonda mũndũ yes tondũ no onete rĩu anga rĩu nĩ ĩrathũkia biũ tondũ niĩ ndakinya nyũmba ndaikara ũguo na thimũ ndirauma ũndũ mau yathira mwaki kana rĩngĩ ngĩũndũ ũngĩ wa gwĩka rĩu nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno rĩu ngĩona rĩu no nginya rĩu ngĩkĩmwĩre ndiĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka ngĩmwĩra what happened we no kũrĩra arĩrire akiuga mbu aigua mwanake wake maũndũ marĩ namo na ndarĩ agĩta my grandmother sister cia baba witũ ciothe nĩ ciamenyire rĩu no mami witũ ndakĩrĩ aciari kuma tene amatigirwo marĩa nini maretwo nĩ cũcũ wao rĩu akĩona atĩ ho nĩ waritwa ndarĩ mũndũ angĩtwarĩra ũhoro ũyũ ndena mamu wao angĩtwarĩra atĩ amwĩrĩra gwakĩhana rĩu na grandmother amenya nĩ mamu wa dad nĩwe wamenya ũhoro na rĩu rĩ mwanake nĩ wa nakũu but rĩu ũhoro ũcio ũkĩhana kaĩ wahana kaĩ wagĩthirĩra atĩa wagĩthirĩra ũguo no mami witũ arũgamire na mũsimamo ũmwe akigwa toni nĩ njĩkĩte Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mwana wakwa nĩ wagacenjia rĩu nĩ gwathira pastor akĩra pastor Sarah rĩu akĩmũrora ndamwĩra rĩu nĩguo amwĩrire atĩrĩrĩ ũcio mwana rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩũkaga rĩ ndũkanamuonie nĩ mũmenete ndũkamuonie wĩna ũru nake muone wendo torora muone ũronia ciana iria ingĩ wendo no muonie empathy ya mwana waku family-inĩ iyo rĩu mami witũ nĩguo atũrĩte na akĩmwĩra ndũkanareke amenye nĩ wĩrĩte mũndũ onani tondũ menya ingĩamenyire rĩngĩ no na ingathia ndĩyũrage no rĩu tondũ mamu witũ sister Musafa witũ nĩ ciamenyire rĩ ngũkũrĩte nĩ ndarwarĩte nĩgetha thikũ ĩmwe yanko ndatigithie tondũ ndiendete ndawa ciarĩ tablet thate rũcinĩ rũngĩ ngĩmeria ciothe rĩu ndĩyũrage tondũ ndonire this is too much ndingĩhandle no my brother nĩ angorire faintĩte agĩtana rĩu ngĩtwarwo thibitarĩ na ngĩrikava rĩu ndarikava no nĩ kũra ndorire rĩngĩ rĩu nĩgetha rĩu ndacoka nĩgetha rĩu njĩke transformation rĩ ndakora ndathiaga mũciĩ ngora rĩu 1 of November rĩ last year 2017 ngĩthiĩ mũciĩ ngĩnina wiki ya mbere mami witũ akĩambia kwĩyũria karĩ gani tondũ makoretwo makĩhoya mwaka ũcio wothe na pastor mararaga kanitha mehingaga o wiki thikũ ithatũ mararaga kanitha makahoya rĩu akĩyũria karĩ kĩ ndirora ndanina wiki ya mbere ya kerĩ rĩu ya gatatũ akoretwo kĩrũga December rĩu nĩguo anjũrire gwĩ Sunday nĩ ũgũthiĩ kanitha ndimwĩra aca ndiendete kwa ndaigua pastor nĩ aroka mũciĩ ngora tona menya nĩ amenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no ndiamenya mamu nĩ amwĩrĩte ni no ndamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu rĩ Sunday ĩyo ndamwĩrire ndigũthiĩ kanitha rĩ niĩ ndacokire toro ngĩkoma agĩthiĩ sister yakwa no atigwo kuo akĩharĩria athiĩ kanitha rĩu ndathi ndakoma rĩ ndaiguire ndambia yani harĩ kũguũrĩrio ngĩragwo ihinda rĩrĩ rĩa kuohetwo na rĩu haha gũcenjia nĩ gũthira
ngicoka ngĩigua rwĩmbo rũraina thĩinĩ wakwa atĩ mathĩna marĩa ndĩragerera rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnduta tiga Ngai tu we mwenyewe. Ngĩona ũndũ ũyũ nĩ serious, ngĩhe ibuku ngĩandĩka rwĩmbo rũrĩkũ rũrĩa ira sister yakwa anjĩtĩra ndĩthambe tũthiĩ kanitha. Rĩrĩa ndaingĩrire kanitha rĩ ndakorire pastor akĩhunjia maandĩko njarikana nĩ Isaia cigana no ahunjagia atĩ atagĩkorwo mehia manyu nĩ matuna ta mĩri ya gakarakũ atĩ Ngai nĩ arekagĩra andũ. Ndarũgamire kĩrĩa igongona ngiuga ndamba kũhonoka tondũ niĩ rĩu anga nĩ ndĩrahunjĩrio niguo kuma hau na deliverance yakwa kĩambĩrĩria hau na niĩ ndereirwo kanitha wa roho kuma tene na pastor ũcio nĩwe ũnderete nginya ndĩ mwana ndĩ mũhonoki ngatongoragia kanitha rĩu na rĩo atĩ ndokire kũra atĩa tondũ ndarĩ na kĩheo kĩu na favor rĩu ĩrĩa ndakĩhetwo nĩ Ngai. Riu wahoerwo rĩ nĩ agũtwara itĩna rĩa deliverance na nĩguo wacoka woka rĩu waigua nĩ wacenjia biũ na ndũngĩenda ũndũ ũcio rĩngĩ. Rĩu thaa ici no tuge wĩ transformed completely na ũndũ ũcio ndũngĩwĩka rĩngĩ. Thank you muno. Nĩ rũgano rũracokia ciũria cia andũ aingĩ mũno ũtũro na nĩ andũ marathiĩ na nĩ ũrahe andũ aingĩ mũno mwĩhoko Henry. Nĩ tondũ hena mũndũ wĩna ũndũ ta ũcio na no korwo nĩ egũcenjia thutha ũrĩa meithĩte tũrauga mabuthũke maume. Tondũ ihinĩ nĩ nyonaga na ingĩ biũ na mũndũ akanyumbũrĩra akanjĩra ũrĩa ahana na ahana ngakĩmũteithia ũrĩa ngũmũteithia. Nĩguo na gũkĩrĩ na ndungata cia Ngai ingĩkĩhota kũhoera andũ ta acio mũndũ wĩna thĩna ta ũcio nĩgetha mũndũ agĩtuĩke wa kũgarũka. Na nĩ njũĩ Wakarua nĩ ũkũnyongerera ndagĩka o ĩmwe nĩgetha tũkorwo twakiuga ũhoro tafadhali. Bishop andũ a mena mathĩna ta maya no mũthĩ nĩ gwĩtĩkĩria ũkĩmere kana reke tũmoke makuone reke mone counselor reke manyandĩkĩre ndũmĩrĩri tũkĩrora tũngĩteithania tondũ ndũmĩrĩri ndona niĩ haha nĩ nyingĩ mũno na sensitive cases ta ici cia mwanake ta ũyũ na koguo Bishop ũkĩheana ũtarani waku wa mũico wĩgiĩ andũ aya single na mathĩna macio maragerera na mũno mũno cases cia gayism na no ũtwĩre harĩa mũndũ wĩna ũndũ ta angĩũka gũgũkora. Rĩu ũndũ ũrĩa atarĩu harĩ handũ Bible yugaga atĩ andũ arĩa ethĩ matige guoya nĩ ũplay-ĩte part nene mũno ya gũtũma andũ aya mage gũteithĩka na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ahote gũteithĩka nĩ amenya mũtarani mũnene wa ma nĩ athiĩ ateithĩke tondũ ti othe mathũkĩte na pastor ti othe mathũkĩte na bishop ti othe mathũkĩte nĩ kũrĩ matigarĩte na mũndũ no ahote kũria andũ angĩ mũndũ ũyũ nĩ akoragwo arĩ mwega tondũ mũndũ angĩthũka andũ nĩ meranaga ũyũ mwemenyerere ũyũ ti mwega ti atĩ ndwagaga kũmenya mũndũ ũyũ ti mwega. Rĩu no ndĩmorie mathiĩ methe ũtarani mategwĩtigĩra na ona niĩ nĩ ndoraga Facebook tondũ rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩtĩka no nginya tũcirore ciothe no mũndũ no anyandĩkĩre Harrison Kĩng'ang'a anyandĩkĩre kĩũria kĩega kĩrĩa arĩ nakĩo na thĩna ũrĩa arĩ naguo na nĩ ngũhota kũmũcokeria kana ngore kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa Jumatano hoyagĩra kesi ici nĩ nyingĩ mũno na nginya ciana nĩ cigĩragwo cukuru cigoka na uniform tũcioere tondũ nĩ ciarĩirio cikarema na tũgacioera ũgakora tondũ kesi ya spirit nĩ ya mahoya no kesi ya akiri nĩ kwarĩrio. Rĩu mũndũ angĩarĩrio areme endaga kũrutwo kĩrĩa kĩramũcontrol. Rĩu niĩ ũguo nĩguo ingiuga na ndĩmwĩre youth aitũ kwĩna hope ndũkae gũkua ndũkae kwĩyũraga there is hope. Waiga nĩ Harrison Kĩng'ang'a kũrĩa mwena wa Facebook tũtirihĩre tu ndagĩka nini biũ ona nĩ ĩmwe njuge ndũgetĩkĩre gũkua na thĩna ĩtĩkĩra hena thĩna na wethe kĩhonia kũrĩa kwagĩrĩire. Tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe haha wenda kwaria naniĩ Facebook page yakwa nĩ Counselor Beatrice Muthoni. Office witũ nĩ Uniafrica House room 366. In Africa House room 256. Henry rĩu mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ngwenda mũthenya ũngĩ tũrĩikara thĩ twarie no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũcokeria hi pastor ngatho tũrĩkie tu na second o ĩmwe tu kana igĩrĩ. Nĩ rĩrĩa ngwenda kuga ũhoro wĩgiĩ pastor nĩ mũndũ ũrĩte kũraihu mũno na angĩkorwo ti mahoya make na mahoya marĩa mahoyagĩra ndingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ nyonete guoko kwa Ngai na rĩ mwena wakwa na kwĩ nginya biba mũthenya wa ũmũthĩ nginya kũrĩa ndutaga wĩra. Nĩguo
Thank you muno mwirori witu na wa Kameme TV na we wendete kwibanga hau niho tugukorwo tugikinyia tabarira itu na nie no ngwire ati o hena andu njui he ndungata cia Ngai njui ati agikorwo wina case very sensitive teo Bishop Harrison Ng'ang'a ndina mutarani ngi ku direct kuri we Councillor Beatrice no na nie no unyandikire page ni yakwa ya fans Muthoni ndina Pastor Jane Pastor Julius na unginyandikira ni ngukumenya uria uguteithika ndina andu ingi muno wa Pastor Kevas andu mekuo aingi muno mangiguteithia ku overcome maundu macio Ngai akurathime na ndugaitikira gukua na thina uri wika ni twaranageria na tukageria kurora uria tungiguteithia Ngai akurathime na gwike ugi na kiumia kiega tukacamania ha muthenya wa Sunday o thaa 3 nginya thaa 5.